morning, mwironi rwa Kameme rucini ruru twaingira thiini wa ndereti ya Cararuku thiini wa tabarire ino ya kiratha na ngakunyita ugani muno angikorwo ni hindu wanyitanira na ithui nigetha tukorwo tukiaraniria tumenye maundu maikaire atia thiini wa bururi witu tumenye tugukorwo tugiteithika atia kuria macinani ithui twi ande aria tuikaraga icagi-ini maundu maitu maikarite atia njitagwo Ndung'wa Mburu gicagi gitu gitagwo Karatina thiini wa ward ya Nyanduma kuria kaunti ya Kiambu constituency ya John Mburu kuria Rari. Good morning, geitheka muno. Thie na mbere na gutwandikira message, thie na mbere na kuria kiuria giaku hari uguo Facebook. Ndung'wa Mburu niyo page yako, ulike page iyo. Warie uria kiuria kiria ungikorwo gwina kio. Urie senator wa kuria Murang'a na akoragwo ari deputy chief whip kana munini wa muhuri wa mucarica kuria bunge no senator wa kuria Murang'a Irungu Kang'ata. Thengio muno senator ni undu wa guka. Ndarora ngona atiriri kuna andu angi muno mariti haha uguo thiini wa Facebook na kuria kungi guothe makiuria ciuria nyingi muno wothie hari uguo urie kiuria giaku nigetha tukorwo tukiuria mundu ugwitwo senator. No urahe andu ndronete mbica cigana ona cia medical camp ukoretwo nacio kuri uguo gwaku. Gwikite ati kuria gwitu ninyonaga kwina thina wa health. Ukaigua andu mai complain mathi thibitari makaga ndawa. Carry apart from even that complaint, rimwe ni ugucoka ukona he bata no thio githomithagia andu uhoro wigi ugima wa mwiri. Mathina maingi warora data iria irauma thiini wa Murang'a mathina maria makona mo ma mirimu andu aingi Murang'a mirimu yao ni ile twitaga lifestyle. Lifestyle ni kumaanisha andu kwaga mirire kana kwaga exercises. Koguo makagia na mirimu twitaga kwa muhuano cukari, mirimu ta cancer, mirimu ta stroke. Koguo ngona ona hindi na jukumu ta mutongoria ya guthondeka camps. One, ndeithia aria nguhota guteithia na ndawa na macicio tondu gwi kundu nguraga raithi macicio maya andu mekagira. Two, njoke njoe mweke ucio wa kwaria na andu na kumarehera madagitari mamathomithie oro wa mikarire miega nigetha matigathie thibitari. Koguo thiaga town ngaria na some sponsors imwe ngagura ndawa na mbeca ciakwa tugathondeka a camp. Na ni twanjiriirie kundu gwitagwo Makuyu, tukiuma Makuyu tugithie kundu gwitagwo Ithanga mwena wa Gatanga. Makuyu ni maragwa tugithie Ithanga tugicoka tukiuma hau tugithie kundu twitaga Kigumo haria twitaga kwina Githembe irio ya Kahumbu. Tugicoka tugithie kundu gwitagwo Njumbi mwena wa Mathioya. Riu thaa ici turari kundu gwitagwo Kandara handu hetagwo Githumu. Na kuma tucoka tuthi mwena wa Kanyaini mwena wa Kangima tucoka turikiririe na Kiharu na tucoke round iyo. Koguo undu umwe muno na makiria ni kwamba guthomithia andu agwitu Murang'a fata wa guikara wega nigetha tuhote kurua na mirimu ino twitaga lifestyle iria tungihota gwithema. Mirimu ta arthritis ni mirimu ya andu kuigua ruo guku joint. Maruta macio ni mendaga kindu gitwa public education. Na tikaundu ndajiriria thaa ici ndajiririe undu ucio ndari counselor the University of Nairobi. One of my best friend ekaga pharmacy mundu etagwo Tom ni wahire idea to university ria ndari counselor tondu ria ndari counselor ndari murutu ria hire idea ria ndamikire ria mbere ngena idea no ni njaga na iteithia andu. Koguo kuma that period kuretu na that program and that to come member of parliament to give me a program we that should me extend in the entire county. Very good. Na ke mundu ugwitwo Joan na ndrenda nyanjerie na kiuria kia Joan Ribona haha thiini wa Facebook. Na agikorwo wina kiuria giaku otoguo ndauga no tuhurire thimu namba ni kibugu mugwanja nya kibugu 2 kanitha tukana mugwanja kana kibugu mugwanja 3 mugwanja 8 mugwanja 6 uria senator Kang'ata kiuria kiria ungikorwo wina kio kamwira tukinyite hari uguo he ngucanio ria ikoretwo iho gatagati ka mwena governor uhoro wigie kiganda kia iria ri. John Ribon augete atiriri Kang'ata wari very vocal no riu no wakirire akauga atiriri ati no tuge ateti inyuo the mukoragwo mwe self seeking no mukiambiriria monjagiriria wega no mugacoka thegi mugacoka mugathie mugakira he mundu ungi ukugite haha atiriri Kang'ata was performing very well when he was an MP, but now he has kept quiet.
akoria atiriri we mutaratara waku wa njamba njithi kuria Murang'a ni uriku reke twanjiririe na kiganda kia iria tondu ni ndikuga ni ukirite ni tuiguite inegene ringi muno uhoro wigie kiganda kiu na ndironire governor ngwiciria korari last week akiuga riu ni arahingurire kiganda kiu niki gethiaga na mbere na ni uhoro wa mate ihinda riri riu nikiriku riu koguo urugari ucio no athira governor ari Murang'a ni ararutire speech arauga riu Kang'ata utinde ukihoro wigi kiganda na riu tondu ni ngukirikia kiganda giki what will happen ni gutiga no aga cia kwaria yani enda kwaria ati uria kuringana uguo ndonire uga ni tenda kuga tandekaga uru ngimuria kiuria kigie kiganda ngauga aca nie na ningenete kuigua kiuga ni kirikite ndiraigua ndakena muno ndigire uguo tondu kironanirie nie ciuria ciakwa ti cia kwaria tu ni ciuria cirarehe matunda aikorwo kiuria giakwa nikio gitumite kiganda kiu kirike nie ni gucokia ngatho agikorwo uguo ndakoretwo ngimira rike kiganda hii nikio kira prompt ile thirikari ya kaunti na thirikari ya Murang'a iria rike kiganda bas koguo oversight yakwa ina umithio ti oversight ya kwaria tu you see no mwaka you see one of the things tweta senator tujiraga andu ni ati neke uria turorio kona maumithio koguo ekoro ciuria ciakwa ni irateithiririe na iratumire kiganda kiu kirike nie ni gucokia ngatho no na nyende twike kindu gitagwo opening ani ngathie ho nyone wira ucio ndirakiruti wa kuria ciuria cio iratumire kirike we uthie function ya kaba no of course ngathie tondu ni kaundu ngoretwo ndi passionate tondu hakwa njui governors ndungihota gwika maundu mothe mundu endaga getha kaundu kau kaundu takamwe tarugo go wagweterwa ati wira uria ndaruta as a member of parliament ni maundu fulani ndoire ti maingi ta matatu maria ndoire ngikua namo nona kwa muhwano ngikuhora wa gutindika rami ciikirwo gwitu Murang'a Kiharu constituency cigikirwo na thaici Murang'a Kiharu bikuikaine uguo acio magweterwa ndaruta as a MP kwina rami ithathatu ciikirite thiini wa Kiharu constituency na andu ni maraciona na maitho nona tu ngiohoro wigie mai ngitindika onako ndiarikirie na nije mwecimu andiri ya ukirikia wira ucio undu ucio no wonekire na andu agwitu aigana na makia at least ngiongerera rate ya andu manyuaga mai thiini wa Kiharu constituency kundu ta Kabirwa gutiari mai kundu ta Gwamirira kundu ta Mushungusha gutiari mai kundu ta Kaigwa ngienja borehole andu akaigwa ni makona borehole thia nginya Gaturi Girls macio ni maundu monekire na on that basis on ikio nginya ndonire support ria ndathia gwitegetegia senate koguo the same notion ya mundu gwitwo governor out of so many project iria ngika kaundu karia ki muno na kaundu kau anikio hihi andu mamu support ni horo wigiria na koro atindika ensure project ya iria legacy yake na ikoro very strong tondu nducio ni undu ukoro hutetie andu a Murang'a muno tondu ni atwirite ni akurikia kiganda na ni wega iko ni gikurika no riu turenda riu mbeca cikiume kuma ciringi 35 iria ciguragirwo arimi cikinye ciringi 40 na twajiru ku market iria Murang'a county ngima county ciothe cia Kenya ndathie kundu ta Kiambu gacikoraga ku ndathie Mombatha gakora iria ria Murang'a ona ndathie mabũrũri ma nanja ndita mundu wa Murang'a no mwaka ndirika market iria riu koguo to me my advice ni county government ensure project hiyo ni rekana ni atuika very successful na ni twaje nginya convert iria wikindu gitagwo mutu nigetha tukahota nginya wikaga export tondu iria rigire exportagwo rita mutu na riria tutometwo ni thirikari tondu na rimwe ni nduma ni thirikari gathi kundu ta America gathi kundu ta China undu umwe tuthia gutindika ni kuga kindu gitagwo tuhigurirwo thoko cia international na kaundu kamwe Murang'a tungikorwo twina mbemwe ni iria koguo tumi ngwira county ensure project hiyo ni arikagia fiu o county assembly bwana senator ni koragwo na giti gikoragwo ki reserved ya senator wathikiriria magavana aingi makiaria na andu aria makoragwo thiini wa county assemblies ri angi ao maugaga maseneta matithiaga kuria county assembly na mbeca cihitokagirio mbeca 1 gutiri governor ohitokagia mbeca cihitokagio ni uhoro wa
mbeca cihetũkagio nĩ county assembly. Mĩtaratara ya thirikari yothe no nginya ĩgerere harĩa county assembly nĩgetha ĩtuĩke ya kũhĩtũka. Rĩu rĩ, we nĩ ũthiaga kũrĩa thĩinĩ wa county assembly na korwo nĩ ũthiaga frequency yaku ya gũthiĩ thĩinĩ wa county assembly ũgathikĩrĩria mĩtaratara ũrĩa ĩrathiĩ na mbere ĩkoragwo ĩkĩ, kana nĩ ũthiaga kũrĩa thĩinĩ wa county assembly nĩgetha ũthikĩrĩrie maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere? Niĩ nĩ nyandĩkĩire marũa speaker wa county assembly tondũ ngĩgĩthiĩ direct ngamwĩra ahe session ndarĩ ahe, ngera mũndũ ũgwĩtwo Kĩhurunjũ nĩ ũrarĩ deputy speaker rĩu nĩ areheririo, rĩu eherio mũtaratara ũcio ũraikio nja, nĩ ngũcokerwo haha na nyende speaker ahe rũtha njũke assembly ya Murang'a county. Hatikoragwo na gĩtĩ specific gĩa kũigithia? No, ndũngĩthiĩ ũguo no mwaka ũheo rũtha nĩ mũndũ wĩtagwo speaker, tondũ ũyũ nĩwe mwene assembly. Ndũngĩthiĩ walking, gũtirĩ gĩtĩ hau, no mwaka ũhe wandĩkĩirwo, na irũa rĩu nĩ ngoragwo narĩo njĩrĩte speaker wa assembly ahe rũtha. A public gallery? Public gallery, of course ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩho, no wĩ senator ndũngĩthiĩ hau nĩ ũkorwo ũkĩhĩtia, ndwagĩrĩirwo ũthiĩ hau waheo gĩtĩ. No procedurally mũndũ ũgwĩtwo speaker nĩguo ahe rũtha, na ndĩmwĩrĩte maita maingĩ nĩ ndĩrenda ahe rũtha njũke address assembly ya Murang'a, tondũ ona nĩ njĩte nginya leader of majority my friend mũndũ ũgwĩtwo Eric, heni rũtha kana njĩtĩkĩria ni njũke kũu na rĩu nĩ tondũ rĩu rĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩarĩrĩria, ta rĩu ũguo ndikĩũĩ tũrĩarĩ thaa cigana. Thĩna ũmwe njũkĩte kuona wa gwitũ Murang'a na county ciothe generally nĩ ũhoro wĩgiĩ kwaga mbeca cikinye kũrĩa mashinani. Nona mbeca cikinye kũrĩa mashinani, ũgakora gũtirĩ na kĩndũ gĩtagwo ward fund, gũtirĩ na kĩndũ gĩtagwo mbeca cirathi kũrĩa mashinani. Na rĩu ward fund ĩyo idea yakwa ĩngĩhĩtũka nĩguo bũrũri ũyũ witũ ũngĩthiĩ na mbere na tũensure ona Murang'a itũ nĩ yakũra. In fact nĩ reke twanjĩrĩrie ro hau senator, tondũ nĩ wakĩrehe ũhoro ũcio wĩgiĩ kĩrĩa ndarora haha ngathĩti-inĩ ũmũthĩ rĩ, ũkona hena riboti ĩrarekereirio ya kuga atĩrĩrĩ county mbeca iria cirahũthĩra maũndũ megiĩ development. Mũndũ ũgwĩtwo controller of budget akauga atĩrĩrĩ mbeca iria ciratwarwo kwĩ development thĩinĩ wa county rĩ, ona kwĩ county cirahũthĩra noti, tondũ kwĩna recurrent expenditure nyingĩ mũno. Nĩ tũke haha he mũtaratara ũyũ waku ugaga we ciringi mirioni 15 kana nĩ ũracenjirie? Nĩ 15. Ciringi mirioni 15 cinengerwo o ward. Tambo twerethere atĩrĩrĩ mũtaratara ũcio waku rĩ ũngĩruta wĩra atĩa? Njuge article 176 ya katiba nĩ koragwo yugĩte no mwaka twĩke kĩndũ gĩtagwo to decentralize services. No nyita to decentralize indo itige gũkorwo o Murang'a kwa mũhuano, kana cikorwo Kiambu town neke maũndũ makinye kũrĩa mashinani. Koguo ngorwo ndĩmĩframe atĩrĩrĩ tũthondeke mũtaratara, mbeca ciuma Nairobi cioka Murang'a percentage fulani igathi direct kwĩ ward, ĩrĩa ward magathondeka a committee. Committee nĩ comprise nĩ mũndũ mũnini, nĩ mũtumia, nĩ mũthuri na mũndũ wa kanitha. Andũ acio marĩana magathondeka a committee magoka na proposal yo gatwarwo kũndũ gwĩtagwo county assembly. Assembly nayo yaikara thĩ ĩgoka na projects iria rĩu iria cigũkorwo ci proposed nĩ committee ĩyo, magacoka rĩu mbeca cikanjia kũrutithia wĩra ũcio, na in case kwĩna ũndũ mũru wathi hau mbere assembly ka discuss ũhoro ũcio na ũndũ ũcio karũrũ. Ĩyo nĩguo wĩra wakwa ngoragwo ngĩenda. No ngacoka ngauga one, neke mbeca ici itigeke maũndũ marĩa marekwo nĩ county mangĩ, nĩgetha gũtikagĩe na kĩndũ gĩtagwo duplication kana maũndũ marĩa marekwo nĩ CDF. Ũcio nĩ mũndũ wa mbere. Wa kerĩ, neke priority heo project iria ongoing, kaũndũ karĩa kanjĩrĩirio, nĩgetha ndũkagĩe na project ciranjĩrĩria cikaharagana hau gatagatĩ. Wa gatatũ, neke also project icio cikorwo nĩ kaũndũ karĩa karahutia mũingĩ thĩinĩ wa ward. Macio nĩmo meciria makwa na watho ũcio wakwa nĩguo ngorwo ndĩũthondekete. No rĩu rĩ oversight ya mbeca icio senator, tondũ nĩ ndĩrorĩtie kĩũria kĩu Facebook na andũ makauga atĩrĩrĩ ĩyo nĩ avenue ĩngĩ ya andũ kũrĩa mbeca, ĩyo nĩ avenue ĩngĩ rĩu twatiga gũtwarĩra MP peke yake mbeca ciake cia kũrĩa, rĩu tũrenda ningĩ tũnengere MCA mbeca ciake cia kũrĩa. Gwatuĩka atĩrĩrĩ twageria kũrehe mbeca icio atĩ ũguo ũrauga nginya harĩ ũguo macinani rĩ nĩ ikwaga accountability yayo senator rĩ
egwikwo atia nigetha tutigirire ati twokorwo twauga ni milioni 15 cia twarwo kuria gwitu Nyanduma cia huthirwo ciringi milioni 15 na itinathie muhuko wa mundu. One icio ne ya kuyo tungihũthĩra yo eta criteria ya gwĩtĩkĩra project kana kũrega then gũtirĩ ũndũ wekĩka tondũ na governor aingĩ matikoragwo na scandals matigĩtunywo mbeca tigo mũrakĩmaanisha to kiuge nginya CDF scrap ona presidency kana executive ile heagwo mbeca thirikari mathĩna ma corruption marĩ oku koguo ici ya corruption nĩ kĩndũ tũtaga is a constant factor nĩ kaũndũ ka affect maũndũ ma thirikari na tondũ thirikari no mwaka exist-rĩ neke tumenye tukũrũa na corruption no tikuga tutigwĩka ũndũ ũcio no oversight ndĩmĩ crafted yo one senate yo hinya wa oversight ithuĩ tũtikoragwo na any fund koguo tũtigũkorwo na kĩndũ gĩtagwo a vested interest muheo mbeca cia kũrora mbeca no taru kutoka tũgĩtindĩka tuheo kĩndũ taru wabici nona he wabici ni ndenda hingũre every constituency ugĩte nĩ ũkũhingũra wabici ithano aya makĩrega rĩu twathondeka mbeca iria cigũkĩrĩha ofici ici he aruti a wĩra rĩrĩa twathondekire maũndũ macio mothe MP makĩrega watho ũcio gĩikio nje rĩu no gũthiĩ tũrathiĩ na mbere gũkĩmathaitha nginya magagĩtĩkĩra nona koguo rĩ ngenda kũmaanisha niĩ na tũhote ku oversight ward fund iyo na watho ũcio ngĩhĩtũka njũĩ niguo ngĩteithia county citũ tondũ tarĩu rĩ andũ arĩrĩ tarĩu Murang'a county kwĩna ward 35 nicio twĩnacio ward 35 tarĩu ũngĩũria mũndũ wa Ithanga ũmũria atĩrĩ thĩinĩ wa budget ĩrathomirwo ya Murang'a rĩ nĩkĩ gĩaku hau nĩkĩ project ciaku iria ciandĩkĩtwo hau nona nĩ tũra-ensure project icio cirekwo cina kĩndũ gĩtagwo equitable distribution mũndũ wa Kĩruni aramenya stake yake thĩinĩ ya ward iyo mũndũ wĩ kũndũ kwa mũhuano ta tuge ta Kariara Gatanga mũndũ kwa mũhuano wĩ kũndũ ta Kangare ward mwena wa Kĩgumo mũndũ kwa mũhuano wĩ kũndũ ta Mbiri ward thĩinĩ wa Kĩharu you see andũ acio nĩ makwenda makahota kũrora budget makona thĩinĩ wa budget ĩno ya county ithuĩ twateithĩka na project icio nicio cigwĩkwo in an objective manner idea yakwa nĩ weyo na niguo ingĩenda Ngai angĩhĩtũkithia andũ makahota kũmenya ward-inĩ yaku rĩ mwaka ũyũ rĩ county ĩrenda gwĩka ũũ no thaa ici rĩ ona ũngĩrora county iria ciĩkaga mathabu kana cithondekaga budget ciao rĩ matwaraga proposal ciao thĩinĩ wa assembly in block form matiandĩkaga details ũgakorwo kwa mũhuano kwerwo atĩrĩrĩ ministry ya bara ya county ya Kiambu twamĩhe tuge milioni 500 no matirandĩka mauge atĩrĩrĩ barabara iria gũthondekwo neno na nĩ barabara tuge ya Nyanduma kwa Nyurari ũguo no anyita ona nyere kwa mũhuano watho ũyũ ũngĩhĩtũka nĩguo ũngĩ compel kana force county ya Murang'a ĩkorwo ĩkĩandĩka kauga atĩrĩrĩ mwaka ũyũ andũ a Makuyu ward mũgũteithĩka no mwaka ũyũ andũ a area ĩrĩa kwa mũhuano ka Macharia ici nicio project cianyu cianyu mwaka ũyũ inyuĩ andũ a kũrĩa gwĩtagwo Genda ward Maragwa project cianyu no nigetha at least one tũka-ensure kwĩna kĩndũ gĩtagwo equitable distribution ya resources thĩinĩ wa ward two andũ magakorwo maki-expect mwaka ũyũ county itũ ĩko no thĩinĩ wa ward citũ. Deputy Speaker wa kũrĩa Senate etagwo Igũrũ Kang'ata no ekaragwo Senator wa kũrĩa Murang'a aratwĩra sorry Uga speaker Deputy Chief Whip wa Senate etagwo Irũngũ Kang'ata nowe mweshimiwa Senator wa kũrĩa Murang'a niwe tũraraniria nake rũcinĩ rũrũ arauga atĩrĩrĩ o ciringi milioni 15 cikalokĩtwo o ward na ciringi icio milioni 15 ikanengerwo kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũthondekwo icagi-inĩ kana ĩgũthondekwo thĩinĩ wa ward na kamĩtĩ ĩyo nĩyo ĩrĩheanaga proposal ya kuga ũrĩa mbeca icio cigũkorwo cigĩthondekwo nĩ ũkuona ũndũ ũcio to kũrehe maendeleo kũrĩa macinanie kana nĩ ũkuona tarĩ avenue ĩngĩ o tũrĩa andũ makoretwo magĩcomplain hĩndĩ ciothe gwatuĩka ateti nĩ marakuruhanio handũ na mbeca nĩ ũrehaga warĩ mwarĩ mũingĩ mũno na karehe thĩna mũingĩ mũno ũgakorwo kwĩna ciũria nyingĩ mũno koguo rĩ tũhũrĩre thimũ twĩre atĩrĩrĩ we ũkuona atĩa nĩ idea njega kana ti idea njega kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2-1-2-4-5 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ mũgwanja 3-5 mũgwanja inyanya mũgwanja 6-6 reke twambe tuwe thimũ Senator kamwĩra tũthiĩte na mbere Kameme TV hello Ngwaburu ngura ndimagaro cine nduke githithia mwasimu wa Kang'ata thank you
Agaithikire hodungu. Ndire mwega ni ndire na uru ngura. Ukwenda kuria atia? Ndakumurire ngi mutaratara ucio wake ri. Ndaigua wi mwega no ru ndikenda kuga ri. Haiwe ni gutonia na kionereria. Atia? Na kionereria ringi hekwo kaundu. Ini getha ukioneke kana undu ucio no uhotekeke. Yurie kingi ndimuritiriri. Nyona ni mutongoria mwega na ni aragia na no kiona ni sip whip. Ngoria tiriri. Ndari kaundu angihota kana gwetha kanya kana ri ari ageria kwaraniria na iria makorome kiongo kimwe. Nigetha marutire andu a Murang'a wira re kiongo kimwe. Itondu no nini mitio kuria Murang'a kuria Kandara. No jiguaga ate andu makenegana kuwi matikoragwo me hamwe no manginyitana no meke manene tondu eri niega. Ona no manginyitana Murang'a ni kuhota gukora na njira njega. Thengio ngura kiuria giaku ni aigua ni agucokia ro riu. Thank you. Igarahu mitambo-ini tuwe thimu ingi. Kameme TV, hello. Hello. Wasami? Uhoro wa rucine. Ni mwega muno nwanga waku. Tangeithirie mwecimiwa ucio ndageithika. No mwire ni tukenaga niwe. Na ithuĩ tukoragwo Mombatha andu aria maimite Murang'a. Na ona toga kuma support na kumahurira kura te senete ni tuhutohuragira mutongoria witu wa bururi. No kiuria kiria nie njoge tau ni muratwira muno uri umwe mburu wa kuga ati twiyumerie hindi ya andu gutarano nigetha maendeleo moke Murang'a. Niguo. Andu aria me Murang'a a Mombatha na saru ungitwiria athungu kuu ni murahurana muno na njohi. No agikuwa igira makoragwo ku Mombatha angi ni manyuire makire mo yani andu njohi guku no ithiagira tondu taru munathi ni witikiritio guku. Alafu gakora ginya ciana ingi citu cia cukuru ukona angi ni matirase mena ni mathomire no matirota guteithika wega kuthie cukuru tondu ndironire Murang'a ciana ngiri irateithio. Tondu guku menye twi bururi wene na ithu ni urakielewa maundu macio. Ithuĩ andu aya tuikara na guku tuteithikaga na ithuĩ tuguka na kuu na muteithike na muheo mbeca cia cirerwo ciake andu magitaranwo. Ithuĩ tuteithikaga na kina tutionaga andu maraturumbuia. Haya ikaroro hau mitambo-ini wa Sami. Kiuria giaku ni gucokio ro riu na ni nguria seneta. Ni thengio muno ni gutuhurira thimu. Okay. Haya tuwe thimu ingi. Kameme TV, hello. Ndimwa mburu kwa nate. Gutire na uru hanini John Beneza rucini rwaku ruhana atia? Rucini rwakwa ni rwega muno ndimwa mburu. Ndondorete tangeithirie mucimi wa Kang'ata hau. Ndageithika. Tondu ni nyona ni njamba ya ruriri iyo. Na ndi mucimi wa Kang'ata uri mucerie na ikuru. Ni ngumurehe. Ndu riu ni genagira gucera na njamba. Niguo. Ujurie uga ni wega gukorwo ogai wa mbeca icio. No riu cikogwa moko-ini ma andu ariku. Tondu ndundu wa mburu ringi mbeca ni igayagwo wega cikagayagwo wega na cikoneka ona cingiruta wira no andu aria maranengererio mbeca icio matuike ati no magucirugamirira ri hau nimo thina ukoragwo tondu ri citikinyaga kuria ciagiriire kana citirutaga wira uria wagiriire. Ithuĩ undu ucio ni gukaina idea eno ni njega muno. No undu uria tungienda uroro ni ati ciagwa moko-ini ma andu ariku. Ni andu ariku makorwo magitongoria mbeca icio nigetha cithi kuria ciagiriire. Thengio muno ndungu wa mburu na wakinire konyu makunigia ikuda gacha ikaura kuda hau. Thengio muno John Beneza. Nigurehe seneta na ikuru. Tuke tunywe coro na cabaci. Asante sana. Thina mbere na gutuhurira thimu namba hau guo TV-ini yaku kana utwandikire message thiini wa Facebook. Ngurire uthie hari guo page yakwa ndungu mburu kana uthie Kameme TV Kenya. Ulike page icio cieri ucoka uria kiuria giaku. Ndamenya kuri andu ingi muno moritie ciuria thiini wa Facebook reke twambe tuthome ciuria cigana ona. Na SMS line ni 21182 ta ya kuma gwikuria kuma Hoslando kuria Murang'a akauga atiriri tera mweshimiwa aturorere uhoro wa thitima kahuhia ndurumo-ini uhoro wa thitima ukorwo kirorwo ni egutwira maundu maria bangite ta njuriria munene uyu witu kai ithuĩ matumeneire ki mwena wa Gaturi rugongo rwa mitundu mai na barabara matiga tukinyiria na matwirire ni meguturehere. Haya Noro wake hakuigua ati kundu Central Kenya gutari na thitima. Senator has awesome idea on Ward Equalization Fund bill. He is such a development-oriented leader. We as Murang'a County residents can see another Matiba in him. Ona Matiba alio wake haru.
Willy Machocho nake akauga atiriri kuria Facebook goria Kang'ata atiriri mai maria marathondekwo demu Murang'a ri akuhakikisha ati mai macio ni mamba kunyuo ni andu a Murang'a magicoka gutwarwo kundu kungi. Ucio ni mundu ugwitwo Willy Machocho akiuria uhoro wigie mai ma Murang'a. Haya, nake James Gikonyo akoria atiriri good morning Boro, I am from Gatanga constituency in Murang'a County. Mawira ma youth kai mathire ku. Ino kiuria kiega muno. Asante sana. Julia wa badana ke akauga de wa Kandara na kiuria giakwa ni riri. Mheshimiwa kwi hindi twarehete comedy Murang'a No Class Hotel na agitwirira ni agutunyitirira ni agutunyitirira iheo citu tamurie kari itheru aturingaga ni agutucokeria twire talent development areka ati uhoro wayo. Genye wa Genya Furniture nake akauga mukuyu Murang'a well watching geithiria my senator Irungu Kang'ata na mwire ni arutite wira fiu. Keep up. Haya, thank you muno. Thira mbere na kuria ciuria icio ciothe iria wina cio nigetha tukorwo tukiuria senator wa kuria Murang'a aratuira ni arenda mbeca ciringi milioni 15 cikorwo cigitwarwo thiini wa ward nigetha o ward ikorwo kihota kwirugamia njira ya maendeleo. John Beneza oria atiriri no rikoragwo gikontrol mbeca ici. One mbeca icio cirikoragwo thiini wa moko-ini ma committee. No njuge by the way na nigwenda ku clarify how bill yakwa ndamithondeka ndamithondekire yoka Senate ni athire igika kindu gito public participation. Kogwa andu magiuka makiana mecirie mao Kenya yothe na mokari committee ria ya mirugamagirira tumitaga ni committee ya maundu ma infrastructure tukoragwo ni engineer Mohamud niwe senator wa kundu gwitako Mandera County niwe chairman wayo. Niguo kire meciria maingi na maundu macio mamwe ndina mo magicenjio. In fact ginya bill yo gifoso ikieherio riu kurathondekirwo bill njeru twi hamwe ni maundu mariko bacenjirio good no kurugamira mbeca icio thaici CEC uri in charge wa finance every county niwe ugukorwo akirugamirira. Idea ya ku original iriko yari kuhe committee iria andu mathuririe cia mashinani no rutha ici iracenjirio iraikirwo CEC na kemondo gwitwo county assembly akona kindu gitagwo oversight power ya ku oversight CEC ucio. No understand kwa twikire kuhuthirwo existing structures ya county handu ha guthondeka another bureaucracy iria gikorwo hihi yota kurehe goro kana irehe undu ingi iyo ireherio kogwo ciguikirio CC undu witagwo MCA acirore. Iyo ndirari idea yakwa no iratindikirwo ni andu a treasury. You see also thiini wa kindu gitagwo guthondeka watho no ukona indo tuta give and take no na uyu akauga karega uyu agetekira tondu ndironire riu ingi insist na idea yakwa ya kuga ni tu thondeke committee bill yakwa yota gwikio nja yothe ri tugaga gute mwana naki na mai ndothe reke drakiuga fine aikuwa niyo gutuma watho hituke fine kogwo riu guko ni CC no akarorwo no ni MCA ni uri muroraga na tondu MCA kogwo essentially senator na sorry nundu wa gukurenga miario ri essentially uria turauga ni atiriri uria watho ucio uhana tha ici ri basically mundu gwitwo MCA riu niwe wina oversight role ya niwe wina oversight ona mbere ari nayo no kiuria ni riri no haswa uri handuraga no anyita mbere-ini irari mbere-ini irari committee ta CDF no ihanduragwo ni committee no anyita irari still a committee ithuritwo ni andu ni amaritwa riu uri no rutha ici ri mundu uri sainaga mbeca no CC in charge of finance wa every county no akarorwo no ni MCA iyo ni a constant factor. Okay, proposal siri umaga ku cia uria kuguthie na mbere tondu proposal yaku ya mbere yaugite atiriri ward development WDF committee netumite uguo igatwara proposal ikauga twina bata wa mbeca ici tondu proposal citu thiini wa mwaka wa 2018 2019 cihano riu hinda tha ici ri
no ri twaraga proposal icio wananchi wa twitaga wajiko mekwiyoganize kurigeaga na kindu gitagwo riri public participation. County assembly gathie githirukaga o ward kiragia andu mukuona ati maisha macio magaikirio assembly. Of course no magaturikane andu me assembly ni andu athure nige tutige also kuona ta turamaikia nja na hindio ni mundu muthure koguo ri assembly niyo marikaga atia niyo mariukaga makaigwa maoni macio makamatwara bunge ya assembly. Haya nake mundu ugwitwo Ngura wa Thika ri Ngura wa Thika na kiuria kamera tukinyete siasa cianyu na mundu ugwitwo governor kitwambe tutigane na kiu twambe tuthie kwi Willy Machocho aritie uhoro wigie mae ma Murang'a ni gukoretwo kwina thigithigi nene muno ya uhoro wigie mae maria me Murang'a ugatuika ati nginyagia ni andu a Nairobi ni magire gukorwo makiriha mae kuringana na uria maraheo ni andu a Murang'a na kuri o andu mara complain thini wa Murang'a atiriri matire na mae thini wa micie yao. We ni ukunyita mbaru ni wanyitaga mbaru uhoro wigie governor no uria augite uhoro wa mae maria maroka Murang'a kuma ndaka-ini maria maroka Nairobi kuma ndaka-ini at least gukorwo kwina levy kana kwina mbeca irarihwo nigetha andu a Murang'a matuike ya kunywa mae. Eni ani ndari wa mbere kugweta that no mae makigana wone ngai no na demu ya ni thirikari nene ndugiuga uguo tondu wa riri one kindu gitagwo oiro naguo heanagwo ni ngai na thaa ici petroleum bill ga propose Turkana county kaheo gicunje fulani. Haya wathi kundu tio mareja wathi kundu ta Turkana asa Narok Nyamuri ni cia ngai na ni marona kanyamu koguo ni ithu andu a Murang'a tra deserve. In fact ithu tutiwana andu a Turkana why tondu ithu he maundu tra respect twike nigetha mai macio mokai ni murenda tuhandage miti iri icio kuria ukona mititu to twakuhanda mitiri mai matigo githira ni murenda turimage wega nigetha mai ku turari magutika ingireki thiini wa marjo icio koguo he maundu mara respect twike titandu wa Murang'a. The only haria twa departure hanini no kaundu kau ni da propose maundu macio mathondekwo thiini wa watho okorwo ni kindu gitagwo watho wikiro watho ucio niguo gukona kindu gitagwo tuge mugiko wikirwo gatanga haria ndaka-ini wanyita uko ni watho urathondekwo niguo urarehe kaundu ta kau no ti undu wa kiria ati wa kwaria tu ni da proposaga yes ni idea njega no ni assembly exist guthondeka mawatho ucio niguo wira wa assembly. Tuga assembly mawira matatu kwa oversight governor guthondeka watho na kitu gitagwo representation koguo ni thondeka watho na hatiari na ngucanio nene muge from now ni twekira mugiko haria ndaka-ini bas mai ni turiona kanyamu keri ni kebesha icio also cithie guteithia andu direct atumia anake youth iria ina kugira icio mai macio marauma. Kamwira tuthiete kamwira nguriti uhoro wigie kiuria kere fanana ke njambe njoke haria guhe ni ukugite uhoro wa duplication thiini wa mbeca icio ra propose citwarwo macinani muku ensure atia kana watho ucio ku ensure atia hatire na duplication ugire gutigakorwo na duplication wira uria ku ni MP na wira uria urarutwo ni county government tondu ucio ukoragwo ari thina munene senator ngwiciria ni gwitikania na ndie MP agoka kajira barabara ino no we gwaka MC agoka kauga barabara ino no we gwaka na we senator ugoka kauga ona ithuĩ barabara ino nĩ tũgũpucia yakwo president agoka kauga barabara ino no nginya yakwo duplication iyo ri ikwaga atia ku happen na mundu gwitwo ekurwa ukoti nake ni ari na similar idea no we augaga ciringi milioni 200 inekerwo audio wodi ngurani ya maundu macio meri ni kicoke ciuria icio ciothe hamwe. Juge one duplication taru between mundu gwitwo MCA tuge maundu megi wa maundu ma gwikwo under this fund na governor macio ni raithi tondu maundu ma governor mahitukagira assembly okonita budget koguo mari hota gu compare kondu karia karahitukirio ward na karia gakuhitukirio through governor tondu no maragikara thi makahitukira in any event thaa ici tondu ni CC uguo ta kuheo wira ucio CC ni ari kiroraga kondu karia areka through njira ici ingi cia mbeca cia governor na karia areka through ward development fund. Aya duplication ya gatagati ka fund ino na mundu gwitwo MP thiini wa CDF Act ni akona watho ugite ati
neke guthondekwo liaison committee between MPs na thirikari cia county. Very few counties she activated that mechanism. Na propose mechanism ituike activated nigetha to ensure mundu gwitwo governors na mundu gwitwo MCA na mundu gwitwo MP ni maraikara thi makarora matigeke kindu gitagwo duplication. In any event, remember, proposal cirikagwo ni muingi. Ona CDF no gwekoragwo yugite. Ko ni kumaanisha muingi riria woka wa make proposal kwi MCA ndukahota ku make another proposal kwi MP. Toni maramenya already unia merire ni agwika undu toshi. Difference ya mutaratara waku na riandekithia ria akuru ukoti niki akuru ukoti augite ward cikoragwo cikibandwo directly kuma gwi treasury tondu tuheanaga ciringi bilioni 34 guo o mwaka gwi county government ri akauga mbeca icio ciothe ciagire gukorwo cikiheo ward directly kuma gwi treasury. Na koro rishiri yake na rithia against katiba. Tondu ultimately katiba niko ni yugite ati chief executive officer wa county ni mundu witagwo governor. Ugo niguo watho wa katiba ukoragwo ugite. Koguo ndungihota gu circumvent kana kuthie mugaru kana guthie kando ka ofici iria cithondeketwo thiini wa executive ya kindu gwitagwo structure ya county government. Haya, he mundu kuritio horo wigie census na referendum ciothe cigugiukanira hamwe nake ndira tuingirire kidogo siasa haha senator mutongoria wa kiama kia ANC Musalia Mudavadi riu ni endekithitie miario gatagati ka muingi wa bururi egie imwe ya icunje cia gatiba iria ciagiriirwo gucenjio kugerera kura ya mawoni. Kuringana na Musalia, ihinda ni ikinyu mogaruruku maya matabanio niguo guthinga mianya mingi iria ikoretwo ho thiini wa katiba. Turi oro hau ri na kamubunge wa Gatundu South the famous Moses Kuria augite ni arikitie kwandikira kamiti ya mwanya iria yombirwo hari guteithiriria kurehe urumwe gatagati ka Kenya. Yo ni BBI akiendekithia kumbwo gwa iturwa ingi thirikari-ini niguo gutigirira ati nduriri ciothe ni cia kuruhanio na utongoria wa bururi. Mweneni wa gutafanio gwa kura ya mawoni niguo gucenjia icunje imwe cia gatiba ukoretwo kionekero haraya guku atongoria matiganite makiuga gutire mundu ngirigiriria undu ihinda ria guo rikinyite. Mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi augite gutafanio gwa kura ya mawoni ni undu wa igwithanirio tene na gikunjo kiu gikihingu na gutire hindi muingi wa bururi ungithema na ndeto eno. In NASA, we signed our coalition document, which was very clear that should we form government, we had already committed that we shall review the constitution. Kiuria kiria muingi wa bururi ukoretwo kiyuria ni kiria gigukorwo gigicenjio gatiba-ini. Musalia akiuga hari bata kugie na ndereti iri gukuruhania muingi wothe ari njira imwe ya kumwohegia ona kumahe mweke wa kunyita itemi ndeto-ini ino. I think it is important that we all sit as a nation, consult, separate and isolate the issues that are sensitive, that need to be corrected, and then define the ones that will go to a referendum and those that can be dealt with without a referendum. Nake mubunge wa Gatundu South Moses Kuria augite neranyita mbaru ndeto eno guku akiendekithia guthondekwo gwa giturwa gia Prime Minister na nini akeri akiuga mumbere wa thirikari irire kwa ihinda riri ni kuretwo igituma andu aingi maigue ta matakuruhanitio utongoria-ini wa bururi. Tukichagua rais kama Uhuru Kenyatta na makamu wake kama deputy, hao wengine wanaanza kunungunika. Ndio nimesema tupanue, tuongeze viti kadhaa hapo juu. Mtu akisimama apeleke list ya watu watano, iko na rais, iko na makamu wake, iko na prime minister na wadogo wake wawili. Ihinda-ini riu Kuria ni endekithitie guteanirio gwa iturwa ciothe cia guthukio akiuga nicio ikoretwo igituma Kenya ingi marituhirwo ni murigo wa magoti na njira nene. I do not see the value of nominated MCs. And by the way, what's happening with the nominated MCs now is that governors are taking advantage of it, even to dilute the voice of those elected MCs.
You find even if the elected MCAs want to do something, the nominated ones, they gang up with the governors. So I'm saying, Wakwende, the people who are going to vote in the county assembly are those people who are elected by the people. Ndereti ya gutafanio gwa kura ya mawoni ikoretwo ikiyarira oro muthenya ukumendekithia makiria kegirwo ni gucenjio thiini wa gatiba magithie na mbere kuheanwo ni atongoria undu mwe na ikundi itiganite. Hena maundu mere thiini wa uhoro wigie gucenjia katiba bwana senator. He undu wa mbere ni kupunguza mzigo ile yarehirwo ni Moses Kuria. No igwe Moses Kuria thaisi akiuga ndonaga value ya nominated senators ikoragwo iki. Akauga tu ona no tunyihanyihie namba ya ward iria cikoragwo cie thiini wa Kenya. Hena riu ni riendekithia rimwe. Riendekithia riria ringi rironekana thiini wa uhoro wigie kana miario no ya gucenjia katiba ri ni uhoro wa kuongerera executive. Ati nigetha kuringana na uria ateti marauga nigetha mundu umwe athurwo ugatiga kuonekana tari we woya keki yothe athie nayo niguo gwikagwo mabũrũri maria mange no ithuĩ tukona iyo direction twita bũrũri tio twagĩrĩire gũkorwo tũgĩthie. We mwena waku ni ũrĩkũ? Nĩ wapunguza mzigo kana no wakunyithania bũrũri na njĩra ya kuongerera iturwa harĩa igũrũ? One, nima haiti shagire sinyihe, there's no doubt about it. Haiti shagire sinyihe, she are nominated slots na shagire sinyihe, tone nyingi muno. Yo ni dra support idea yo. Number 2, tuongerere ite kana tutikuongerere. Juge idea kuongerera ite icio cia prime minister, deputy prime minister, ni huthagirwo mabũrũri mangi. Mabũrũri maya magayũkanĩte kiũkabira. Ita idea ya kugeria kuhe atongoria othe maigue me party ya thirikari. Ta bũrũri wa Tanzania mahũthagĩra method iyo. Nikio koraga kwa mũhuano rimwe prime minister no wa gũkũ, president no wa gũkũ. In fact idea ya kuongerera niyo mahũthĩrire kunyitirira andũ a Zanzibar arĩa makoragwo na rĩciria rĩa kwehera kuma Tanzania. Koguo ikahũthĩra yo ita njĩra ya kũmagucĩrĩria mone me thĩinĩ wa thirikari. Mabũrũri mangĩ nginya kũndũ ta tuge ta rĩu Lebanon nĩ bũrũri ũkoragwo ũgayũkanĩtio maita matatũ. Kũrĩ akristiano, kũrĩ aithĩramu metaga Shia na angĩ metaga Sunni. Ite cikoragwo ciĩrĩtwo nĩcio no. Ona mabũrũri ma athũngũ ta Switzerland nĩ mahũthagĩra njĩra icio. Ona ta rĩu wathũngũ UK gwĩ kũndũ twĩtaga Northern Ireland andũ matũrĩte marũĩte a Cristiano wa Catholic na Cristiano wa Protestant miaka kui 300 iria magire na kindu metaga Good Friday Agreement uhoro wa kugiria haro etige kurwo kindu 1998 masemania moki na proposal yo ati ugakoraga president ni mu Catholic wakoraga nake prime minister wa gabũrũri kau ni mu Anglican koguo ni idea cihuthagirwo ati andu othe makaigwa me party ya thirikari na bũrũri wa Iraq thaici niguo huana wĩite cia andũ arĩa metagwo Shia arĩa metagwo Sunni ũguo nigetha andũ othe maigue me party ya thirikari. Koguo na njuge nĩ tirĩciria rĩũru mũno no nĩ rĩrĩ problem na nĩ wega tũciguĩte. Problem ya mbere ni one ni expensive tondũ rĩu mũtongoria ũcio ayo gĩtĩ kĩu nĩ agũka na andũ ake na korogoco. 2 rimwe ni kugiaga ngucanio makaga kuiguithania thiini wa wĩra ũrĩa ũrarutwo. Ririkana twĩna thirikari mũthemba ũcio mwaka wa 2007 nginya 2013 na nĩwona hĩndĩ ciothe nĩ kũragĩa ngucanio mũrutĩre wa wĩra. 3 nĩ kumagĩra issue ĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo opposition no gũkorwo opposition tondũ ciama iria major ta ciĩ thĩinĩ wa thirikari. Koguo rĩu andũ makĩũria rĩu no rĩroraga thirikari tondũ thirikari nĩ kwenda mũndũ wa kũmĩrora. Koguo ĩyo nĩ issue ĩngĩ yaraizaga thĩinĩ wa systems icio cia tuciĩtaga na gĩthũngũ kĩa katiba constitutional governance. Nĩ issue nĩ yaraizaga mũno no rĩkoragwo akĩrora thirikari. Koguo na njuge system ĩyo nĩ njegega gũkĩra ĩrĩa twĩnayo no tũmenye nĩ ĩrĩ mathĩna. Tiete ni solution ya mathĩna. Tio solution. Ndogo ũguo nĩ ũndũ wake ĩno twĩnayo nĩ njũru makĩria. Hau nĩ ndĩretĩkania tondũ wake ĩno ya 50+1 ona ũngĩrora ũrĩa tũvotĩte maita merĩ ũkoraga almost number 1 na number 2 they are equal. Nĩma koguo tũngĩthiĩ ũguo ina progressive manner na tũtuĩke ta bũrũri wĩtagwo Czechoslovakia
wari bũrũri wanyitanĩte hĩndĩ ĩno kwarĩ na communism area ya USSR region in Eastern Europe no makota arĩ mabũrũri merĩ thĩinĩ wa bũrũri ũmwe kũrĩa democracy yokire magĩtigana andũ magĩka atĩ makĩehũkana koguo rĩ idea ĩyo no mwaka ithuĩ twĩ ta andũ arĩa twĩ gũkũ ũguo na tũrĩ itĩ-inĩ tũmenye ũrĩa tũngĩnyithania Kenya otherwise tũngĩthiĩ na system ĩyo atĩ bũrũri ũrahuana tũragayũkana maita merĩ na tũkinye handũ tũgayũkane ta Czechoslovakia. Another better idea maybe tũngĩ consider maybe better ĩrĩa ĩra ensure one opposition ĩrĩ ekuo koguo two itĩ itinongerereka maybe na ndiĩ ndona mũndũ ũramĩaria nĩ gũconsider kuongerera percentage ya mũndũ kũwin gĩtĩ handũ ha kũmwe 50+1 maybe tũmwĩkĩre 60+1 why one nĩ ũgũforcwo wĩ candidate ũkorwo wĩna support kũndũ kũingĩ beyond rĩu tuge kabira ta igĩrĩ no ona wamĩkinya 60+1 na ndĩrahũthĩra that on the basis ũrĩa ithurano iria itarĩ ciagĩa ngucanio bũrũri ũyũ nĩ igĩrĩ gĩthurano kĩa mbere kĩarĩ gĩa 2-2 tondũ mũndũ ũrĩa wacindire with a huge margin twathi mwaka wa referendum ya 2-5 onayo ndĩrĩ na ngucanio tondũ andũ arĩa macinda na clear winner maybe we need to adopt those wins tuone no neke twambatie nĩgetha mũndũ ũrĩa win akaheo kĩndũ gĩtagwo a super majority that way ũndũ ũyũ ũkoretwo ũgĩtwĩkĩra meciria nĩ weka atĩ nĩ wathira no nĩ twa maintain kĩrĩa twĩtaga characteristics cia democracy he mũndũ tũrĩro hau rĩ he maũndũ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ta ũhoro wĩgiĩ kũnyitithania constituency na ndiuga na hihi no nyongererwo ndagĩka ingĩ ta ithano nĩgetha tondũ he mũndũ ũkũrĩtie ũhoro wa talent development na ũhoro wa creation ya mawĩra kũrĩ youth na hau tũtihutĩrĩria nĩ ngwenda tũhutĩrĩria kamũira tũrĩkĩtie constituency tũkoragwo rĩu na 290 ambunge ĩrĩa tũkoragwo nao nĩ almost 350 na nĩ wakĩaria wauga ona we nduonaga value na nĩ ũguo mũno ya slot ici cia andũ nominated nĩ twagĩrĩire kũnyitithania constituencies na counties imwe nĩ twagĩrĩire kũreheria ndekithia rĩu counties no tũthiĩ na mbere na counties tũtingĩ tondũ you see bũrũri ũyũ nĩ bũrũri ũrĩa tugaga mũgayũkanu kĩũkabira na counties icio citũmaga gũkorwo kwĩna tribal cocoons rĩu nĩ hĩndĩ cingĩgĩthũka mũno nĩkĩ tondũ rĩrĩa ũngĩtua let's say wacihe 12 counties ũguo nĩ kũmaanisha area ĩmwe nĩ ta yahuana nĩ ta kĩnjuge na gĩthũngũ nĩ ya coincide na ethnic boundaries no anyita tarĩu kwa mũhuano ũthondeke kĩndũ gĩtagwo coastal county na nĩ andũ a coast in their mind makorwo na some agitation ya kwĩyeheria Kenya koguo wanengere governor very strong ũrĩa nginya wamũhe nginya hinya angiuga nĩ akwera Kenya ena mahinya na meciria macio ni tondũ wacoka majimbo nena hinya ũcio ena ũingĩ wa andũ wa mbere no anyita koguo nĩ akuona ihiga bũrũri gaka gakwa rĩ na gatuĩke viable no understand koguo na uge nĩ ngũtigana na andũ aya in fact what would happen institutions cia thirikari ya gatagatĩ cingĩanjia kũdiki yani cingĩanjia kũharagana na kwanjia gũthira tarĩu wahe governor hinya mũnene mũno atĩ ũrĩa mangiuga nĩ makũregana na president na maregane ngũkũhe na bũrũri wa Nigeria nĩ wagire na kĩndũ gĩtagwo failure of the first republic katiba ya mbere yathondekwo 1963 or 64 Nigeria yokire na kĩndũ gĩtagwo federal units hakuhĩ ithano ũguo yani makĩgania bũrũri na kũndũ kũnini no ona rĩrĩa mekire ũguo makĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo na majimbo manini ũkĩanjia ngucanio na nĩguo bũrũri ũcio wagire nginya na harĩa twĩtaga ya Biafra tondũ andũ acio marĩ so powerful nĩ mahotaga nginya kũrũa na thirikari ya gatagatĩ koguo bũrũri ta wa Kenya mũngĩnyihia counties ĩkũmaanisha wathondeka very powerful governor arĩa mangĩtũma thirikari ya gatagatĩ yanjie kũharagana bũrũri ta ũyũ kwanjia tũkorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo ethnicity ya igũrũ mũno no rĩu thaa ici gũkorwo twĩna counties nyingĩ one of the advantage ĩkoragwo nĩkĩ nĩ tũmaga county icio itikakorwo ci very strong iria cingĩtũma thirikari ya gatagatĩ yanjie gũthira hinya na bũrũri ũyũ witũ ũharagane njoke ngwete ũhoro wĩgiĩ constituency he mũndũ wahũra thimũ kuma Mombatha point yake ĩna bata mũno thaa ici tũrorete gũikia gũtarwo
andu a Murang'a arĩa me nja wa Murang'a mukauma inyuothe tuthi Murang'a tutarwo nigetha tu ensure constituency citu itinathira tondu kuu niguo tungienda muno. Ndĩrenda tũrĩkie ũheane comment yaku ya mũthia bwana senator ũkĩhutagĩrĩria harĩa hegie ũrĩa tũngĩkiriĩte mawĩra twĩ ta andũ ethĩ wĩna kĩndũ ndagĩka ĩmwe na nuthu. Ndio summarizete mawĩra matithondekagwo atĩ directly thirikari ku intervene. Thirikari yendaga ĩrekererie andũ kĩũmbe mahote kũruta mawĩra. Tarĩu andũ aya mandĩkĩtwo nĩ thirikari including niĩ tukorwo tũrĩ andũ 7,000 acio angĩ mena kũu nja nĩ andũ 1,025,000. Koguo thirikari ndĩngĩhota kuabsorb andũ aya othe maingĩrio thirikari. Nĩ thirikari ĩcirie na kũu nja andũ aya 25 million me private sector nĩ atĩa mangĩtherema. Noguo nĩ atĩa one gũkĩria biashara kwa mũhuano irio cia kahũa cia macani kwa gatatũ kuensure kwa mũhuano kũiga biashara ti ũndũ mũnene mũno license ciĩthĩ na andũ kũgwithĩrio magoti. Ũguo nĩguo mawĩra mathondekagwo na gũthondeka credit andũ mone ngombo. Thank you senator, na thank you muno. Discussion ino ĩgiĩ ũrĩa mawĩra mangĩthiĩ na mbere gũthondekwo thĩinĩ wa kaunti citũ na thĩinĩ wa bũrũri witũ. No tũthiĩ na mbere harĩa ũguo thĩinĩ wa Facebook nĩngũkorwo ngĩtagi senator tuonekana nĩ akuona mathaa ma gũcokia ciũria cigana na thĩinĩ wa Facebook page. Ũthiĩ page ya Ndũng'ũmbũrũ ũlaiki page ĩyo nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria rũcinĩ rũrũ. Tuma na senator wa kũrĩa Murang'a na akoragwo arĩ deputy chief whip Irũngũ Kang'ata. Ngwĩciria Kang'ata nĩ tũgũkorwo tũkĩonana nanga oguo mahinda maragĩthiĩ na mbere nĩgetha tũgaikaraga tũkĩaranagĩria nake na atongoria arĩa angĩ marĩ thĩinĩ wa kaunti citũ. Ngwĩrire tũratuire itua gũkũ turauga no nginya tũkorwo tũkĩaranĩria na magavana aitũ na atongoria aitũ thĩinĩ wa kaunti nĩgetha nĩkĩo o mũthenya wa mwambĩrĩrio tũrĩkoragwo twĩna andũ atongoria acio nĩgetha tũkaranĩria tũkamenya maũndũ maikaire atĩa thĩinĩ wa icagi citũ. Thengio mũno nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera ndũgathiĩ kũraya mũtonyi megũkũ mena wa ngeci ĩyo nĩyo ndereti ya Cararuku.